Mũrimũ wa autism ũcũngagĩrĩria ciana nini kũgĩa na mathĩna ngũrani ma mĩĩrĩ, na kũringana na amwe ya aciari arĩa twaranĩirie nao, matwĩrĩte nĩ mahĩtũkagĩra moritũ maingĩ gwĩtĩkĩrĩka. Rĩmwe tũthiaga kũndũ kũraihu mũno, ta rĩu ũgathiĩ Thĩka, ũgakora raini nene kũu. Mathĩna na moritũ mangĩ mahĩtũkagĩra nĩ hamwe na ngarama ya kũrigita ciana ici, atumia amwe magĩtwĩra ona nĩ mateagwo nĩ athuri ao. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũtumia wa ngavana wa Muranga Mĩĩrĩ wa Kang'ata, ũnyitanĩri-inĩ na mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Gachagua, kũhingũra ceceni ya gũteithagĩrĩria ciana ici thibitarĩ-inĩ wa Kirwara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Nona kaingĩ atumia makĩremwo nĩ gũthiĩ kũmatha na makaingatwo nĩ athuri ao nĩ tondũ nĩ wagĩa kana kena wathe. Koguo nĩ ingĩenda ku encourage atumia acio na magĩrie twana tũu. In this country we must start advocacy so that the families of people with autism, they should be considered for some stipend of some sort, because every time there is a condition in the house, it is the mother who will be left at home. Angĩkorwo nĩ ũrĩ thĩna wa mahĩndĩ, andũ arĩa makona mathĩna wa mahĩndĩ kwa mũhiano mũrimũ ũrĩa twĩtaga arthritis, kana wĩ thĩna wa nerves, nĩ ikuĩte ũkaga nĩ ũgũthondekwo na ndũgũthiĩ kũndũ kũraya. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũthikabu kanitha wa Victor's Chapel William Gĩthĩnji nĩ aharĩrĩirie gĩthomo kũrĩ aciari a ciana iria irĩ na autism makĩria ma 500 kanitha-inĩ wake, mwena wa Karati, na kũrĩa orĩtie atongoria kanitha gũtungata ciana ici na aciari ao na ũmenyereri mũnene. So turona nĩ wega no hoe ũndũ ũyũ atungatĩri reke kũgĩa na awareness in the community, in the church, nigetha aciari a matuge gũtuĩka stigmatized. Thirikari nayo through the National Council nĩ ĩrorete andũ a disability, no rĩu intellectual disability ta autism hatirĩ handũ tũroretwo, tondũ rĩrĩa mwaigua andũ a disability nĩ ma exempt tax, mwana ũyũ wa autism ndangĩruta wĩra, arateithĩkĩra ha. Ndagĩtarĩ Jane Werũ kuma bũrũri wa Amerika, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maheanĩte gĩthomo gĩkĩ, akiuga ũndũ wa bata makĩria nĩ gũtigagĩrĩra atĩ ciana ici nĩ ciaheo ũteithio marĩa nini matakinyĩtie mĩaka 10. Mwana angĩambĩrĩria kuonwo mũnini rĩ, intervention yambĩrĩrie gwĩkwo mwana mũnini, mwana ũcio nĩ akoragwo nĩ ahotaga gũkorwo akĩdevelop wega. Handũ wone kaũndũ he kaũndũ gatarathiĩ wega, wage gwĩka ũndũ atĩ tondũ ndũrenda kũmenyeka wĩna mwana wĩna mawathe, wage gwĩka ũndũ na leta mwana ũcio gĩkinye mĩaka 5 kana nginya gĩkinye mĩaka 3 wone mwana ũcio nĩ ma arĩ na thĩna na arĩ thĩna mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.